Na twathoma mohoro na twathoma maoni manyu mamwe, ũcio harĩ ni nĩ ũhoro mũthiru. Rĩu twĩ ũndũ-inĩ ũngĩ, na nĩ tũgũkwĩrĩte rũcinĩ rwega tũgũkorwo na Mheshimiwa Kĩrũga wa Thuku, MCA wa gũthurwo na gũcokio itũra rĩtagwo Cinga, nĩ kũrĩa Ũthaya, kũrĩa gwa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, President Mwai wa Kibaki, nĩkuo athurĩtwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Twĩ nake thĩinĩ wa studio twarie ũhoro wa ũkũria wa matũũra na tũmũrie ciũria cia Cinga na ciũria cia Othaya na ciũria cia Nyĩrĩ na ciũria cia kĩrĩma-inĩ na ciũria cia bũrũri wĩtagwo Kenya, tondũ nĩ mũtongoria mũthure. Tũkũmũria ciũria icio na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya SMS 22488, nĩyo namba ya gũkũ studio ya kawaru. Mũndũ wĩ nayo no amĩhũthĩre o nake, na ciothe nĩ ngũciona. Ngũgeithia mũno rũcinĩ, Mheshimiwa Kĩrũga wa Thuku, na ngũre karibu sana Inoro TV, na ngwĩciria Cinga gwĩ thayũ. Cinga gwĩ thayũ, mũnene wakwa. Karibu sana, my brother. Thengiũ mũno, my brother. Nĩguo. Geithĩka mũno rũcinĩ. Ndakena gũkuona. Ĩĩ, ona nĩ ndakena mũno gũkuona. Na nĩ ngenaga mũno hingo ciothe ndĩ gũkuona. Ĩĩ, tondũ ona angĩkorwo nĩ ũkĩgeragia kũnjikarĩra kidogo, ndacokire ngĩkĩmenya ndũrĩ ngoro njũru. Ndirĩ ngoro njũru, nĩ ma. Thengiũ, thengiũ. Wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno. Na ona mbere ya ngeithi, ngĩambe ngĩgeithie mũthikĩrĩria, makĩria mũikari wa kũrĩa Cinga, tondũ acio nĩo makĩhete marũa ma gwĩtagwo ceceni ici. Wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno. Ndaciamũkĩra. Mũthenya wa ira tũrathomaga kũrĩa Laikipia, Olmoran, kwa mheshimiwa wĩtagwo Karũirũ, na tũrarĩ na gavana wa itũra rĩu wa gũthurwo. Rĩu Joshua Irũngũ. Rĩu tiga gavana ĩno ĩigagĩrĩra. Yakwa nĩ yamwĩigĩrĩra, nĩkĩo tarĩ kanyamũ. Gavana Joshua Irũngũ, mũthuri mũrata witũ na mũthuri wa bata mũno mũno makĩria. Tũrakĩrĩ kũu, nĩ tũramũcerire tũrĩ ma MCA, tũtongoretio majority leader wa gwitũ na speaker wa gwitũ, na tũrahunjagĩrio nĩ Reverend Mĩgwi gĩthomo kĩega mũno. Ndĩracoka ndĩratũmwo rĩngĩ nĩ gavana wa gwitũ, gavana ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga. Na tũrarĩ nake mahoya kũrĩa kwa Mheshimiwa Atanasio Kabaire, mũjumbe wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West. Nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake, na tũgakĩmwĩra pole mũno mũno. Pole pole makĩria sana. Na andũ a Mũkũrũ-inĩ West matongoretio nĩ atungatĩri ao, Reverend Madrin na Reverend Lee, marauga ngũgeithie na Ndageithia. cibũ wĩtagwo Karo hau na macibũ ma kũu. Na nĩ ndũmĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno, nginya Reverend Bailey. Reverend Bailey arauga nĩ arenda mũmenyane mũno. Canon Bailey wa Anglican kũrĩa gwitũ. Rĩu na heshimiwa angĩ Karũndo, nginya Nyĩrĩ, nginya kũrĩa mũno harĩ ũngĩ wĩtagwo Grace City araugire ngũgeithie. Ndageithĩka. Atĩ na ndaga gũkũgeithia ndirĩgeraga njĩra ĩyo ya Mũrang'a. Ndageithĩka rĩu rĩ. Acio acio mekwenda tuonane nao rĩ, we ũkũnyita o guoko, ũnjĩre wa Kang'ethe, ũka tũthiĩ harĩa. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ no nemwo rĩngĩ gũgĩtwara ĩ. We ũwaine nao rĩ, wanyonania nao rĩ, ndũgũ nĩ makinya. Asante. Na hau ngĩsisitize ngiuge nĩ wega Mheshimiwa Atanasio Kabaire ndĩmwĩre o rĩngĩ pole. Tũkoragwo nake kũrĩa thĩinĩ wa county assembly ya Nyĩrĩ. Mũtumia wake nĩ arahurũkia, arahurũkire kũrĩa India agĩthondekwo cancer. Oh, pole. Rĩu nĩ ũndũ ũkĩrĩ mũritũ, no mũndũ ũcio akĩrĩ mũrata witũ na nĩ brother witũ, na no tũgũkĩnyitanĩrĩra tũkamwĩra pole mũno na famĩlĩ yao. Ĩĩ, na twĩ hamwe no tũgũkĩnyita tũkamũhurũkia mũthenya wa Friday, na no tũgũkĩmũnyitĩrĩra tondũ naguo wendi wa Ngai nĩ ũragĩkĩkire. Pole sana. Karibu sana, Mhesh. Thank you very much. Ĩ mũrĩhagwo atĩa, tondũ igoti rĩu rĩna nginya mbanji ya bũrũri? Niĩ ndũĩ ngirĩ Rĩna mũrĩmi. bendera, eh? Niĩ Kamau ndũĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi. Ngĩrĩmaga macani, ngĩrĩmaga karia. Rĩu koguo na mwathani agĩkũhe kanyamũ nĩ ndũĩ nĩ na gũkũ nĩ mũtwendagĩria guoya mũno. Rĩu tũkĩendaga twoka mwĩthambĩte, mũtigake gũtũconorithia. Mugage andũ aya a gĩcagi nĩ maracongithia rũrĩrĩ. Nĩkĩo tũkĩendaga ona Ũgakĩoneka wĩ smart, nĩkĩo wĩ mũtongoria anyway. Ũgagĩthamba. Ndakũrigwo tondũ wa rĩrĩ, Mũhesh, nĩ ndĩronete MCAs makĩnegena, mararĩ na mũcemanio kũ Nairobi, ndiũĩ kana nĩ waũkire, na makiuga ona no maume gĩkundi gĩtagwo CAF, tondũ wa mĩcara. MCA nĩ arauga arĩhwo wega. Tondũ wa gĩtĩ kĩu wĩikarĩire, ndiũ kana wĩ mwena ũcio wa gwĩtia mĩcara kana wĩ mwena wa kũiganĩra. We wĩta kĩrũga wa thuku kuma Cingo Thaya rĩ, mũcara ũrĩa ũrĩhagwo nĩ ũkũiganaga, nĩ ũiganĩire? Reke njuge ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo, ndĩngĩnyihio atĩ ĩrwo no mĩcara ĩrarĩrwo nĩ ma MCA. Harĩ maũndũ maigana ũna MCA mararũĩra, na no nyende kwĩnyitithania namo, tondũ namba ĩmwe nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ward fund. Nĩ tũgũka hau, mheshimiwa, nĩ tũgũka hau ward fund. No Rĩu ndĩrenda gũgũtarĩria nĩgetha ũtige gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ũtarĩ, na tondũ niĩ ndĩ mũthure nĩ andũ rĩ, na nĩ ngoretwo ndĩ campaign-inĩ ĩyo rĩ, nĩgetha ĩngũthererie. Okay, gĩthiĩ na mbere. Namba ĩmwe itũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ward fund, tondũ ndũngĩra mũndũ ahanyũke ũcoke ũmũkanyĩre handũ gĩkĩngĩ-inĩ. Tugaga MCA nĩwe wagĩrĩire nĩ gwĩka oversight, na tiga nĩ ta rĩu twĩna magavana mega, tukagĩa na gavana ta Mutahi wa Kahiga, gavana ta Joshua Irũngũ, gavana ta Irũngũ wa Kang'ata, gavana ta Susan Kihika. Magavana maroka makaria na ma MCA, makambia kũmahe mbeca cia development. Ideally, gavana angĩũka mũmũ oversight arakare amũime mbeca cia development, itũra nĩ rĩarũgama, na gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũmenya ũhoro wa development ya grassroot gũkĩra MCA, right? Na tondũ rũrũ itũ nĩ oversight, rĩu oversight nĩyo wonaga ĩkĩrũĩrwo nĩ magavana na ma MCA. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, wodi ciothe cia Kenya nĩ iheo kĩgĩna kĩa ward fund, atĩ nĩ kũramenyeka kĩgĩna kĩigana ũna, kana MCA me ndũgũ na gavana wao kana matirĩ ndũgũ, mbeca icio nĩ igũka, na ti cia MCA, nĩ cia andũ arĩa me kũrĩa ground, nĩgetha ona mbara ĩno tũrarũa ya kuga tũrenda one man, one shilling, one vote nĩ ĩkũhũthahũtha. Na tondũ andũ aitũ kĩrĩa marenda mũno thikũ ici, matirenda siasa ya gũka mĩario mĩtheri, marenda politics of development, politics ũroka ũkamera nĩ twake idaraca ĩno, nĩ twake thibitarĩ ĩno, nĩ twake harĩa hangĩ. Koguo ĩyo nĩ namba ĩmwe itũ, na nĩ tũramĩtindĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũgathaitha honge ciothe, tondũ rĩu ũngĩrora MP ena CDF, women rep ena kibandi yake, nginya senator, na nĩ wĩra wake nĩ kũ oversight maũndũ ma county, ena kiti yake. Koguo tukauga tiga kweheria MCA na no ũratinda na andũ kũrĩa ground. Aya, Number 2. Aya, tutanathi number 2 o hanini tu, mwesh. County mũtiheagwo mbeca ciganaine, county heagwo mbeca he maũndũ marĩa marora. Ta rĩu ndigũciria Kiambu he ũndũ ũmwe na Nyĩrĩ, na ndigũciria Nyĩrĩ heagwo ũndũ ũmwe na Laikipia. O kũndũ he ũrĩa marora maka, na ndĩ ta mũndũ andarĩrio nĩkĩ kĩroragwo. Na rĩu to mũtiheo mbeca ciganaine ĩ, nĩ percentage mũrekĩra ĩ, kana mũrenda ona ward iheo mbeca cigana hau mũrenda ward development fund kĩ? Exactly, rĩu ĩthiaga na percentage. Ta rĩu ũngiuga mbeca cia county percentage fulani rĩ, nĩ mbeca cia ward. Na o ũguo tũrauga kiti ici ingĩ ciĩkĩrwo katiba-inĩ rĩ, ona ĩno ĩkorwo katiba-inĩ. Na ici mbeca nĩ ndĩrenda kũ insist mũno, ti cia MCA ciake cia mũhuko. Nĩ cia gũkũria itũra. Nĩ cia gũkũria itũra. MCA agathiĩ akabanga na andũ a gwake, makamenya haha na ngwĩre gavana Mutahi wa Kahiga rĩ, ũguo nĩguo ahotete gũka nginya agatuĩka namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya, nĩ ũndũ wa gũkorwo aranyita ma MCA, akambĩrĩria ward fund ĩyo. Nona o MCA rĩ, na mũkerana na gavana wanyu atĩ we nĩwe ũĩ area ciothe cia ward yaku, nĩwe ũĩ andũ aku kĩrĩa kĩramahinyĩrĩria, mũgaikara thĩ mũkabanga, tũkwenda mĩrandi ĩno, tũkwenda mĩrandi ĩno, tũkwenda mĩrandi ĩno. Ta rĩu Cinga tũhingũrĩte nginya mabara kũndũ gũtarĩ gwakorwo na barabara na maũndũ ta macio ũguo. So that is very, very important. Haya, good. Number 2. Number 2, rĩ, tũke rĩu number Number 2. 2 rĩ, nĩ tũrauga county assemblies cikorwo na wĩyathi wacio wa kĩmbeca. Mũtirĩ wĩyathi? Itirĩ wĩyathi wa kĩmbeca, ikoragwo inyitanĩte na county government. Na nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, county government nĩ ikoragwo ihinyĩrĩirio, county assemblies nĩ ikoragwo irĩ hinyĩrĩrie, na motungata macio magakorwo marĩa mazĩtwo, tondũ ũngĩũka national parliament, it is an ĩrĩ independent kiti yayo. Ũngĩũka judiciary, nĩũrona rĩu nĩraheirwo kiti yayo. Rĩu nginya police service nĩũrona nĩraheirwo independence yayo ya kĩmbeca. Na mbeca ici rĩ, mũtiraheo atĩ mũike ũrĩa mũkwenda. Mbeca ciothe cia thirikari nĩ kũu irĩ audited, right? No hau rĩrĩa twahe county assemblies wĩyathi ũcio wa kĩmbeca, na njokerie Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, majority leader wa National Assembly, ngatho mũno, tondũ nake araugire kwĩ hĩndĩ tũracemanĩtie no tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njohi mena deputy president, na arauga hau rĩ hena gatithio, tondũ angĩkorwo honge ici ingĩ ciothe nĩ iragĩa na independence, financial independence rĩ, to MCA to assemblies cikagĩa nĩ gũkorwo itarĩ na kĩ na independence ĩyo. Na aratwĩra nĩ akũrehe act kũrĩa parliament nĩgetha mami discuss ũhoro ũcio fast track. Number 3, na hau niho rĩu ũrakĩigua rĩngĩ gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ MCA nĩ marauga mongererwo mĩcara, anga nĩ marauga mekwo atĩa. Ithuĩ ti mĩcara tũrauga tuongererwo. Ta rĩu rĩ, no thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya MCA ahetwo kĩgĩna kĩa ngari, atĩ ũthiĩ ũgũre ngari ũkarĩha igoti ũkĩgũra ngari ĩyo, ũgacoka ũkerwo ũrehe rithiti icio wagũra ngari ĩyo nacio nĩgetha ũcokerio mbeca nĩ thirikari. Ĩ tondũ ngari harĩ MCA rĩ ti luxury, nĩ necessity, ĩ kũrĩa guothe arabatara gũkorwo agĩthiĩ gũcabu andũ ake. Ũgĩũka kũrehe rithiti icio ningĩ ũgataxwo rĩ, mbeca icio ũgĩcokerio na nĩ wambire warĩha igoti harĩa rĩa ngari, ũgacoka ũgĩũka kũrehe rithiti icio, mbeca icio ũkĩnengerwo ningĩ ũkerwo nĩ ũgũtaxwo rĩngĩ. Tukauga it's not possible. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ officials ona ũrĩkũ ũtaxagwo maita merĩ on the same item. Ambunge na tũthuragwo nao, maseneta, magavana, gũthiĩ ũguo twambatĩte ngathĩ icio ciothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrekĩrĩrwo mũhĩnga ta ũcio, right? Na koguo rĩ, kuga MCA nĩ atige gũtaxwo maita merĩ rĩ, ti gũkiuga ũru. Tũgacoka ũngĩthiĩ plenary ya Senate, ũthiĩ plenary ya National Assembly, andũ acio nĩ marĩhagwo mbeca plenary icio. MCA okĩte plenary yake ĩkeherio, right? Atĩ sitting ya plenary rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩehererio no MCA. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige double standards ici, right? Tũkauga atĩrĩrĩ, MP rĩ, ĩ tondũ you know this is a discussion na nĩ tũkĩmĩaria tondũ ĩrĩ kuo. MP ararĩhwo 43% ya mũcara wa the president, right? Tũgakiuga nĩ hakĩgĩe na harmonization ĩ nake MCA rĩ, na no ũragĩtinda na andũ kũrĩa, tondũ andũ aya angĩ othe mathurwo, mũndũ ũrĩa ũratigwo harĩa ground na Wanjikũ, ta rĩu ũmũthĩ tiga nĩ tũrathiĩ kũu kwa mheshimiwa wa Kabaire, ingĩathiĩ wabici, no rĩu andũ a gwitũ nĩ magũkĩndekera. Reke ngũrie. Ta reke ngũrĩkĩrie hau. MCA nĩwe watigwo na andũ. Tũgakiuga nĩ hekwo harmonization nĩgetha nake MCA ũyũ rĩ, at least akaheo 43% of what the governor is having. No gũti kuga atĩ MCA kwĩ kũndũ arenda gũkongererwo mũcara. What we are asking for is harmonization. Harmonization, okay. You see? Njĩtĩkĩria ngũrie. Njũria. Na akorwo nĩ ngũhĩtia ũndekere, na mwĩroreri ũndekere, kĩũria gĩkĩ ndenda kũũria. Njũria. Akorwo ndĩna mahĩtia mũndekere, ma ndirĩ na ũru. Twamũthurire mũgeke atĩa? Mwatũthurire tũgateithia Wanjikũ. Na maũndũ macio ndakwe, kwanza nĩ wauria kĩũria kĩega mũno. Kĩu rĩ, na ndamba gũgũcokeria ngatho. Thank you. Right? Na ndakũnyita mbaru. Mwatũthurire ndũtungate Wanjikũ. Naho rĩ, Kamau wa Kang'ethe rĩ, Wanjikũ nĩgetha tũhote kũmũtungata wega rĩ, ndũĩ ta rĩu hagĩrĩire MCA rĩ, akanyitana na atongoria aya angĩ kũrehe motungata harĩ ũ, harĩ Wanjikũ. Ona? Koguo rĩ, koguo rĩ, maũndũ marĩa ta MCA tũrakorwo tũkĩaria magĩrĩire nĩ gũkorwo nĩ Wanjikũ mareka atĩa? Marongoreirie gũteithia. Good. Na nĩkĩo ndagũtarĩra haha. Ndakwĩra cira nĩ ũtige gũcirwo ũgarũranĩtio. Ndakwĩra namba ĩmwe itũ nĩ gwĩtia World Fund ĩyo ĩrongoreirie gũteithia Wanjikũ. Ndamĩandĩka haha. Na nĩwona ĩyo nĩyo priority itũ. Wa kerĩ, Namba igĩrĩ, wetia wĩyathi. Wĩyathi wa assemblies, nĩgetha assemblies nĩ ikũhota gũkorwo ikĩka role yao ya oversight na legislation na representation. Rĩu ũcio nĩ wĩyathi waku ũretha? Ti wakwa. Ũcio nĩ Wanjikũ wĩyathi. akĩrĩ wa waugire gũikare ũguo rĩ? Wanjikũ, no. Nũ waugire? Wanjikũ rĩ, Wanjikũ ithuĩ twagĩrĩire nĩ gũthondeka mawatho marĩa makũmũteithia. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ enyewe ta ma MCA rĩ, ta rĩu niĩ ndiathiĩte kĩgomano kĩu, tondũ ta rĩu niĩ nĩ thurĩtwo kũ represent Nyĩrĩ thĩinĩ wa County Assemblies Forum. Rĩu nĩ kũroka ma MCA angĩ maka confuse arĩa angĩ, makamera ĩhĩ County Assemblies Forum, I don't know, ma speaker nĩo mena problem, no tio. Koguo rĩ, niĩ ndiathire kĩgomano kĩu, tondũ rĩmwe andũ aingĩ, rĩmwe arata aitũ amwe nĩ marathiĩ makenda kuma nja ya ũhoro. Tondũ ta rĩu hau rĩ, harĩ ũndũ mũũru mũno wekĩkire. PS ũyũ watũmĩtwo nĩ thirikari rĩ, atũmĩtwo hau na knowledge ya president na deputy president na thirikari. Rĩu gũthiĩ kũmugĩrĩria hau na kũgiria rie rĩ, niĩ ndionire ũndũ mwega. Mũtũmwo ndambaga kugĩrĩrio. Ona no ũkorwo hihi okaga kuga thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte maũndũ macio. Message ndahũragwo. Message ndahũragwo. Nĩ angĩathikĩrĩirio. Ona That wagĩtũmwo. lady was very innocent. Gũtirĩ mahĩtia arĩ namo. In fact, she meant well. Ũhoro wa kuga atĩ anga twaga gwĩkwo na kana ona anga nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũ boycott anga kũhĩtũkia kĩ. Budget. Me, I cannot go that Aya, route. no tareke ngũrie atĩrĩ, Mũheci, wauga nĩ mũraturwo nĩ igoti, nĩ mũiguĩte igoti rĩrĩa Wanjikũ ararĩha we mwenyewe mwananchi? Nĩ mwarĩtie ũhoro wa igoti rĩrĩa ararengwo? Nĩ mwaigua mũthĩ thirikari ĩngĩrehe 3% ĩno mũrenda kũrehe harĩ ciringi 100 iria ndĩthũkũmaga, ciringi 52 cirĩagwo nĩ thirikari. Icio nĩ iramũtura kana inyuĩ mũraturwo nĩ ngari ĩno mũrerwo? 3% atĩa? 3%? Mbeca cia nyũmba. 3% gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũka atĩ ciongererwo rĩu ciothe, mbia ciothe iria tũrengagwo No, rĩ. turauga 3% rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũka kĩrĩa icio nĩ ciringi 3 harĩ 100. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, rĩu ciongererwo magoti mothe ma bũrũri ũyũ rĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa magoti rĩ, maturanĩrwo mothe rĩ, maroka 52% ya kĩrĩa ũthũkũmaga. No, nĩkĩo no, naho- kĩragĩrwo nĩ thirikari. No, naho nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, Kamau. Icio nĩ iramũtura? Of course, niĩ ta rĩu rĩ, ta rĩu Ya, ta rĩu ona tũtongoretio no mũheshimiwa ũyũ gwĩtwo Kabere, tondũ nĩwe chairman witũ wa finance kũrĩa assembly rĩ, na ingĩ tongoragia ũhoro wa implementation rĩ, tũrathiĩte gũthikĩrĩria aikaria kũrĩa Karatina. Tondũ nĩ marauga okorwo nĩ parking nĩ ci igũrũ, na kũrĩa kũngĩ tũrarĩhio kũrĩ igũrũ, na tũkauga ithuĩ no nginya tani hakwa, na niĩ mũndũ njũĩ nĩoĩ niĩ ndetagĩra Wanjikũ, ndetagĩra Wanjikũ, na Wanjikũ wa gwakwa namba ĩmwe, tondũ nĩ ũrĩa wa kũrĩa Cinga, ũngĩmũhutia na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, we nĩwe twĩhumbaga ĩmwe. Koguo harĩa hihi Wanjikũ angĩkorwo akĩhinyĩrĩrĩka, harĩa mũkenya angĩkorwo akĩhinyĩrĩrĩka, no nginya tũrĩrũgama tũkera thirikari haha rĩ, haha nĩ hacenjio ũũ, haha rĩ nĩ hacenjio ũũ. Aya, sawa. Yes. Tukiume hau, reke tuke watwĩra nĩ nĩ mwaririe ũhoro wa njohi. Njohi nĩ kĩ yeka? Njohi yahĩtĩria ũ? Kamau, ũrĩa ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Machete aina arauga kanuthu gaka tũraina ũhoro wako, kwĩ hĩndĩ Gĩkũyũ tũriuga tũkaugaga twarĩ aingĩ, rũrĩrĩ rwitũ rũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Na njuge ona to ũhoro wa njohi, nĩkĩ njuge maũndũ marĩa tũratindĩka ta gĩcagi gĩkĩ gitũ nĩ mana. Hena ũrĩmi wa kahũa, hena ũrĩmi wa macani, hena ũrĩmi wa iria, rĩu na mbara ĩyo ya njohi. Kwa mũnyaka mwega rĩ, maũndũ macio maratongorio nĩ ũmwe witũ, mũthuri twendete na tũhete gĩtĩo, Deputy President wa bũrũri wa Kenya, mũthuri mũgathe Rigathĩ wa Gachagua. Na njuge njohi ĩrĩa ĩranyuo kũrĩa, ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ urban areas cia kũrĩa gĩtarũ gĩa gwitũ rĩ, thaa ici twĩna ya ũgũkora kũrĩa andũ marokire kũnyua thaa ici, na tũkamenya atĩ kũrĩ andũ magĩtwara njohi gũthiĩ gũthuthurio rĩ, mathiaga na gacohi karĩa kega na gatukanĩtio wega, no macoka kũrĩa kũrĩ andũ aitũ, njohi ĩrĩa makoragwo makĩenderia andũ aitũ nĩ njohi ta rĩu no ĩnyuo gacuba kamwe nĩ andũ 10 na marĩo, right? Tũgakiuga ithuĩ na tũraikarire thĩ na Deputy President na tũraiguanĩra na mũtongoria wothe ũrĩ kuo gĩtarũ-inĩ gitũ gĩa gatagatĩ thaa ici. Ithuĩ twĩ thutha wa deputy president 100%. Twenini ũhoro wa njohi ĩyo na tũrauga tondũ nĩ tũmenyete loophole harĩa ciũkagĩra, atĩ ta rĩu nyĩrĩ tũngĩũka tũgathĩke mawatho ma kũrũa na njohi ĩyo, andũ moragĩra Mũrang'a, gwathiĩ Mũrang'a mahagathĩkaga mawatho ta macio makorĩra Kĩrĩnyaga, mwathi mwagathĩka mawatho ta macio makorĩra kũrĩa kũngĩ. Tũrauga tũkũrehe watho uniform kaunti citũ ciothe cirĩ gĩtarũ gĩa Mount Kenya, nĩ kuga atĩ wahingĩrwo gũkũ ndũngĩũrĩra kũrĩa kũngĩ gũkora watho ũcio noguo ũreka atĩa? Ũrahũthĩka. Na tũrarĩkanĩra na deputy president tondũ kũrĩ andũ itang'a makoragwo morĩirie kũu njohi-inĩ, o matũrorere acio me kũrĩa igũrũ, acio maimportaga nginya ndawa icio njũru cia gũthondeka njohi icio, o matũrorere icio. Na ithuĩ kũrĩa thĩ rĩ, tũnyitane na Wanjikũ na Mwananchi na macibũ, eh? Rĩu wĩra wa macibũ ti wa gũthiĩ kũ atĩ kũhũra ũrĩa marahũraga siasa cia Jubilee na hau mbere, nĩ kũnyitanĩra nao tũgacira ũhoro wa njohi icio tũcihukie. Oho ũhoro ũcio ndakwĩra wa ũrĩmi, eh? Na fertilizer kũrehera andũ aitũ. Na rĩrĩa ũrona deputy president witũ akĩhũrwo, bwana Kamau rĩ, arahũrwo tondũ andũ arĩa mabenefitaga na njohi icio rĩ nĩ itonga na itingĩenda kuona ĩgĩthira. Ĩ tareke ngũrie ĩ, rĩu ngũrie atĩa na ndikonwo ta ndĩraria ũru? Njohi nĩ thĩna wa community. It is a great problem. Ithuĩ tũikaraga kũrĩa icagi-inĩ, Kamau. Njohi nĩ thĩna wa mũnyui na ti ũrĩa ũkaga gũkũ Charles ĩ, kana nĩ thĩna wa rũrĩrĩ? Rũrĩrĩ rwokĩra na mũrebi. Kengũrie, mũngĩũka haha ta rĩu mwĩrane atĩ nĩ mwaroka gũkũ, we Gĩthĩnji, Joan, andũ acio angĩ, muge nĩ mũkũnyua thumu rĩ, nĩ thĩna wa community kana ti thĩna wa community? Nĩ thĩna witũ anyui. No ĩ muoyo wa mũndũ, right? Muoyo wa mũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Ambe reke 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 hanini. Yes, please. Ũheanagwo nĩ Ngai. Thirikari ĩgĩthurwo na ũtongoria, motongoria magĩthurwo, duty yanyu namba ĩmwe nĩ kũ protect mĩoyo ya andũ arĩa mũratongoria. Rĩu rĩ, ndĩroka hau kĩũria-inĩ kĩu gĩaku. Njohi ĩratuĩka problem harĩ community na harĩ ithuĩ atongoria, tondũ andũ aitũ manyua njohi ĩyo maticokaga nginya kũruta wĩra, and it is such a big problem kũngĩkorwo andũ nĩ arĩu. No thikĩrĩrie, Kamau. Ndagũthikĩrĩria mũno. Rũrĩrĩ rwitũ, Kamau rĩ, nĩ rwacirĩirwo rũkĩrwo rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwathire mbere mũno atĩ mbarathi yohwo matamu kana ĩthimwo thibindi bunda ciokoke. Kamau, kĩrĩro kĩrĩa kĩ matũra, na ona wĩre andũ magũtũmĩre haha messages, kĩrĩro kĩrĩa kĩ matũra-inĩ maitũ ndũrĩ wakĩona. Athuri nĩ mathũkirio nĩ njohi ici. Ciana irarĩkia thukuru ciakora challenges irĩkũ thĩinĩ wa matũra, ikaingĩrĩra ũnyui wa njohi. Teterera, assuming, ndirĩ sure, Agĩkũyũ arĩa me Kenya tuge nĩ andũ mirioni 8, no nĩ mathabu itekĩte tondũ ndigĩtarĩte andũ, assuming andũ nĩ mirioni 8 na andũ arĩa mathũkĩtio nĩ njohi nĩ andũ 500,000. They are more than that. Twĩ hamwe? Thĩna wa andũ 500,000 rĩ, nĩ wa andũ mirioni 8? Tareke ngwĩre, Kamau. Yes, please. Thaa ici rĩ, andũ arĩa mahumbũrĩtio kũrĩa Shakahola rĩ, nĩ andũ 100 ta rĩu, ta igana rĩ kĩndũ. Plus, eh. Right, angĩkorwo andũ igana rĩ kĩndũ kana magana, tondũ matikĩrĩ makinya 200 so far, na nĩ ũrona resources ciothe cia thirikari ya Kenya iroretio kũu, right? Na ti akinyu magana maigana merĩ. Angĩkorwo nĩ ũretĩkĩra na kanua gaku ukauga andũ 500,000 nĩ affected nĩ njohi rĩ, o tũtikĩagĩrĩire nĩ hakuhĩ twĩhinge ta andũ acio marakĩragwo mehinge na kũu, tũhoe Ngai na tũrũe na njĩra ciothe, tondũ andũ ngiri igana 500 matikĩrĩ aingĩ mũno. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũthaitĩra andũ matakinyĩte 200 na njĩra nene ũguo rĩ, aya aitũ 500,000 rĩ, right? Na nĩ ũĩ ũyũ nĩ ta mwaki, ũyũ nĩ ta mwaki ũngĩrega kũũhoreria haha, it becomes part of our culture. Haya, good, hau nĩ wacokia wega. Agĩkũyũ aya 8 milioni, ndameta 8 milioni, no ndirĩ sure, no makorwo marĩ aingĩ kana marĩ anini, othe marĩmaga kahũa, othe marĩmaga macani, othe mena ng'ombe cia iria, nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ thĩna wa community? Kamau. Yes, please. Ndũkane tũraha, ndũkahane tũrenda kwarĩrĩria ndũrĩka iria iragia andũ aitũ, tondũ rĩrĩ, ta thikĩrĩria haha, Kamau. Niĩ nĩ ciũria Eh, na nĩ ndĩroria. Ũroria wega, thengiũ. Ĩĩ, horeire. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ wondi yakwa kwĩna arĩmi a macani, arĩmi a kahũa na arĩmi a iria. Right? Koguo andũ aitũ rĩ, mĩnjarĩ rĩ, icio nicio indo iria mararĩma, right? Na president witũ ũrĩa tũrethurĩire agatuĩka gĩtĩo kĩnene mũno, akanengera ũmwe witũ njamba ya wĩra, kanda ya wĩra, mũgathĩ Rigathĩ wa Gachagua, arũgamĩrĩre sector ĩyo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthiĩte gũkwĩra hau ũguo twahana tũtananyitana wega, mbara iria ũrona deputy president agĩtwarĩrwo nĩ tondũ deputy president arauga atĩrĩrĩ, na tũkamũnyita mbaru 100%, mũrĩmi wa macani no nginya cartels iria irĩ kuo cieherere, mbeca igatiga kũrĩrwo gũkũ, mũndũ ũtathiaga mũgũnda nginya rĩrĩa kũraura, atĩ acio nĩo matenderete gũtendera makĩguna na mbeca cia mũrĩmi. Ũrĩmi wa kahũa, atĩ broker nĩyo yatongire gũkĩra mũndũ ũrĩa ũrathiĩ harĩa gũtua kahũa na ime, atĩ iria kĩrimũ kĩrĩagwo nĩ mũndũ ndoĩ kũrĩa mahu ng'ombe ici iethagĩrwo mahuti na maũndũ ta macio. Rĩu rĩ, mbara ĩgakĩneneha, na tondũ andũ arĩa marĩ involved na maũndũ macio rĩ, nĩ itonga nene mũno, na nĩ andũ makũhota nginya gũ sponsor headlines. Mbara cia deputy president ona nĩ hĩndĩ iria ithiĩ na mbere na kũneneha, no ningĩ tũkamwĩra yũmie, tondũ Ngai na ithuĩ tũratongoria na arĩa maratongorio twĩ thutha wake, tondũ ithuĩ kĩoneki gitũ nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩ harĩa ateithĩke. O hanini tu, eheria Ngai hau. No. Tondũ ũngiuga Ngai e thutha wake. Gũtirĩ handũ. Aca, no aca, ithuothe rĩ, we thikĩrĩria. Tũtige kũhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai. Aca, thikĩrĩria. Yes, niĩ please. Ngai ndingĩtiga kũhoya Ngai, tondũ niĩ rĩ, niĩ ũtongoria wakwa hetwo nĩ Ngai na andũ acinga. Nĩguo ĩ, no haha Rĩu ndĩrauga ũrauga atĩ Ngai atĩrĩrĩ, e thutha wake rĩ. Ehe, ndĩrauga Ngai ndarĩ atĩrĩrĩ, akorwo thutha wa mũndũ. Eyũmie he Ngai. Ũngĩkĩra mũndũ eyũmie harĩ ũngĩ, niĩ itangĩkĩhota kũmũteithia ũrĩa Ngai angĩmũteithia, ona ithuĩ ona Nĩ tũrĩ andũ rĩ. waugĩra Ngai atĩ Ngai e thutha wake. Ona of course, reke ngwĩre. Ngai ndangĩkorwo thutha Tamba wa mũndũ. No, thikĩrĩria. Ndĩramini atĩrĩrĩ, Yes, please. ta rĩu rĩrĩa maũndũ marĩa mega ũreka na rĩrĩa ũgũka haha gũtetera rũrĩrĩ rwitũ ĩ, namba ĩmwe harĩa moko marĩa mega tũkoragwo tũkwĩmbĩte kũiga mbere yamo rĩ, nĩ moko ma Ngai witũ ũrĩa ũtũmbĩte. Maũndũ maya mothe twĩkaga no tũtongoria ũrĩa tũthurĩtwo rĩ, tũthurĩtwo tondũ Ngai angĩenda tũhingie wendi wake, na wendi wake nĩ andũ aitũ makorwo magĩikara na Aya, njĩra nĩngwenda kĩ ngwenda rĩrĩ tweherie rĩtwa rĩa Ngai maũndũ-inĩ mamwe, Tũtingĩrĩeheria, tondũ tũtingĩrĩeheria. Ngai e igũrũ mũno, mũno mũno. Ĩni, na ũcio Igũrũ nĩwe kũraihu. Ũcio kengwĩre, ũngĩenda gũga succeed, okorwo nĩ iguaga ona tũrehera gũkitaka kufaulu, anzia juu juu itũ haha rĩ, nĩ harĩ Mwathani. Aya, sawa. Okay, ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, nĩgetha tweherere ũhoro ũyũ wa njohi, no kwĩyũria tu na mũgetĩkagĩra ndĩyũrie, andũ manyuaga nĩkĩ? Nĩ itũmi ngũrani ngũrani, na to njohi iki, nginya ndawa cia kũrebia ikĩrĩ o kuo. Na rĩu rĩ, nĩ ta kũũria atĩrĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, andũ meitaga nĩkĩ, right? Na nĩguo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ wĩra namba ĩmwe wa atongoria nĩ gũikia maitho na mbere, na nĩkĩo ũthurĩtwo wonere society ĩno ĩngĩ, right? Ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩthiĩ agerie gũ commit suicide, ũnyitagwo ũgatwarwo igoti-inĩ, tondũ muoyo ũcio ti waku, we tiwe weyũmbire, wombirwo nĩ Ngai. Nayo thirikari ta rĩu gũkũ gwitũ tũhingagia namba ĩmwe wendi wa Ngai. Ona katiba itũ nĩ yugĩte, nĩ recognizĩte Ngai arĩ the supreme authority. Rĩu koguo rĩ, what is happening in the Mount Kenya region nĩ ta mass suicide ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩkwo nĩ andũ na matiramenya, tondũ Kamau, ndĩrakwĩra, people are taking advantage of our people, people are taking advantage of our children, atĩ mũndũ ndangĩconoka akĩenda gwĩtongia. Akarehe ndawa ciendagĩrio ciana cia Reke, thukuru. Ta Tathikĩrĩria, Kamau. He handũ ũrorĩra kidogo. Nĩ ũrĩ waikara thĩ na mũrebi? Ĩni, of course. Nĩ ũrĩ wamũria anyuaga nĩkĩ? Tiga gũkũmũria atĩ anyuaga nĩkĩ. Mũrebi akwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ mathaithĩ ona ndinyuĩte onakĩ, right? Na niĩ ndĩ mũndũ mũtongu mũno. Ũyũ ũrauga nĩ mũtongu, eh? Ona ndarĩte. What we are saying, Kamau, na hau niho ndĩrenda gũkũrehe, na hau tũtirekia, nĩ wĩra witũ ta atongoria kũrora rũrĩrĩ rwitũ rĩ, nĩkĩ kĩrarũgia, right? Na twarĩkia ku identify ũguo, we have to make very painful decisions, right? Atĩ no nginya tũrenge mũkiha ũyũ rĩ, ũratongia andũ amwe na ũgathũkia andũ arĩa angĩ rĩ, Kamau rĩ, atĩ rĩu mũtũrehagĩre mohoro harĩa mũndũ ararũgama haha akagwa maria-inĩ, right? Na mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ wĩna mwana thukuru, nĩ arendwo athomithie mwana wake. Mũndũ ũcio ena mũtumia nyũmba, right? Rũrĩrĩ tũkauga atĩrĩrĩ, Kamau, rũtingĩhuka tũkĩonaga, na nĩ tũĩ itonga iria nyene biacara icio, itonga iria irarehe ndawa icio njũru, itonga iria irarehe njohi icio njũru cia gũthũkia andũ aitũ. Na ndakwĩra ũndũ ũmwe, Kamau, ndakwĩra atĩrĩrĩ, njohi ĩgĩtwarwo kwa liquor licensing rĩ, njohi icio most of them rĩ, matwaraga very good sample. No mauma hau, Kamau, right, marendia njohi thũku, maramĩendia mathaa marĩa matabĩrĩire, tondũ ta njĩra andũ ta abetige, ta njĩra andũ makĩenderio njohi thinacara cia kĩroko, thaa 1 ya kĩroko, thaa 2 cia kĩroko. We as leaders, na ndĩrakwĩra ti kĩrũga wiki haha ũrauga, all the MCAs, all the MPs, all the governors na deputy president witũ atũtongoretie, ithuothe rĩ, tũraikara thĩ tũkaiguana. Haya. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo No. tũhĩtĩtie ithuothe, Kamau. Atĩrĩrĩ, akorwo ndirahĩtia rĩ, na ndahĩtia mwĩroreri nĩ akũnjĩra, ona nĩ ũkũnjĩra rĩ, kwĩ kambuni ciahingĩtwo hĩndĩ ya Uhuru cia njohi, mũrokire mũcihete marũa mũcicoketie wĩra. Irĩkũ? Nĩ a malicensaga? Mwĩroreri nĩ egũtwĩra nĩ a mahingĩtwo hĩndĩ ya Uhuru, rĩu mena marũa. Ĩ nĩ inyuĩ mũheanaga license, thirikari? We kwanja ũguo ũrauga rĩ, na nĩwe warehe ũhoro ũcio rĩ, na ngũgĩũkĩra o hau wokĩra rĩ, mbara ĩyo na President Uhuru akiugaga nĩ akũmĩrũa nayo rĩ, ndĩngĩathirire, tondũ andũ very senior thirikari-inĩ yake nĩo maimportaga ithano ĩrĩa ĩthondekaga nyamũ icio njũru, methano ĩrĩa ĩthondekaga nyamũ icio njũru, right? Koguo president arĩ harĩa rĩ, andũ aya maroka makamũthekathekia, magacoka makahũrĩra ma DC na ma regional commissioner na nene Aya. thigari, makerwo matikahutie kĩ, matigane na mũrigo ũhoro ũcio. fulani. Ũhoro ũcio ũrekwo ũhorere o ũguo, inegene No inyuĩ muoka rĩ, nĩ ithuĩ ma-license, ma-license. Tuoka, ithuĩ tuoka, ũthikĩrĩrie, Kamau. Ĩĩ, kũheana ma-license. License tũrakĩheana atĩa? Kũhingũra iganda cia njohi. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Kamau, thaa ici some of our colleagues me hamwe na lawyers, ta rĩu a wakiri Mũrĩu, a wakiri Kagucia, nĩ ambunge aitũ, mararĩ na teams citũ cia assemblies cia gĩtoro gĩa gatagatĩ for a 3-day meeting kũrĩa Naivasha, na mararĩ nginya na deputy president kuo, maikare thĩ macirĩre mawatho macio. Ũguo hau ũrauga atĩ anga kũrĩ andũ mahetwo ma license macio rĩ, okorwo kũrĩ marĩ kuo mahetwo by mistake, tũramacunga na gĩcungi ũguo. Na mothe gũtirĩ hingo tũrĩtĩkĩria, Kamau. Na twĩna backing ya andũ aitũ kũrĩa thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩria hingo ĩngĩ rũrĩrĩ rwitũ rũninwo na thumu wa Aya, njohi. Nĩgetha tume hau twacoka twarie cia cinga rĩ, mũndũ ũyũ atiga kũnyua rĩ, mwĩna gwa kũmũtwara? Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Kamau, Yes, please. nĩkĩo yet again deputy president witũ rĩ, agatũtongoria kũ-improve marĩhi ma kahũa, kũ-improve marĩhi ma macani, kũ-improve marĩhi ma iria. Mũndũ ũrĩa rĩ, tũkĩmũruta harĩa rĩ, tũrenda gũkorwo na mikakati ya kũ-ensure mũndũ ũrĩa nĩ busy, angĩũka atĩ atua macani make akarĩhwo wega rĩ, angĩũka atua kahũa gake akarĩhwo wega rĩ, angĩũka endia iria rĩake akarĩhwo wega rĩ, mũndũ ũcio nĩ mwamũthondekera ũndũ atĩ agĩtiga ũndũ ũrĩa areka ĩ, tondũ kwĩragwo mũcumarĩ ũrutagwo na ũngĩ rĩ, agĩtiga gwĩthũkangia na nyamũ iria rĩ, agakora mwena ũyũ naguo. Good. No maũndũ rĩrĩ marathiĩ wega. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ wathi Moro? Ĩ, nĩ ndĩ Moro nĩ ũkwĩna njoro. Ĩĩ. Kũrĩa Gĩkũyũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Kũu gũtirĩ kahũa. Na warubaga. Gũtirĩ macani. No warubaga. Nyandarua gũtirĩ indo ta icio. Acio angĩkorwo acio mekuma nyuaga rĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩ Kamau, o handũ, o handũ, ta rĩu ũngĩthiĩ Nyandarua rĩ, na no ekaga nĩ kũgweta ũguo tondũ Ĩ tondũ mũraria mbara ũhoro wa ĩrĩa ĩngĩ, ambe ti tondũ thikĩrĩrie, twĩna macani, ambe ti thikĩrĩrie, tondũ twĩna kahũa. Ta rĩu Nyandarua rĩ, nĩ marĩmaga irio mũno, na nĩkĩo ũrona tũrarũĩra barabara ya Mau Mau, right? Na nĩwona reke ngwĩre bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ andũ, nĩ ũrĩ andũ. He Ambe handũ rore, he ta handũ rora, ũraũrĩra. ndĩrora, ngũkũrehe mũciĩ, horera ũguo nguonie. Nyandarua rĩ, tũrenda barabara ya Mau Mau, na nĩ ũkuona kũrĩ andũ mokĩte. Njigua nĩ yarũgamire. No, to ũndũrĩka atĩ andũ magoka barabara ĩyo hĩndĩ ya President Uhuru ĩkaherwo marũa mothe, andũ magoka tondũ marenda gũ sabotage thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua rĩ, magoka makauga anga nĩ kũrendwo easement irĩkũ, nĩ kũrendwo easement irĩkũ. Rĩu tũkĩnyitanĩte ũũ na barabara ĩyo, the deputy president, the president himself, nĩ matũcuĩte nĩ gwaku. Nĩgetha rĩrĩ, indo ici ta rĩu ndonire hingo ĩmwe, ithuĩ nĩ gũkũ mwena wa Nyĩrĩ tũretha irio. Mwena ũrĩa naguo rĩ, irio irarĩo nĩ ng'ombe. Rĩu bara ĩno yahingũrwo rĩ, andũ a Nyandarua indo ici mararĩma ta waru icio mũkwaragĩrĩria ũhoro wacio haha rĩ, Nĩ kũgũra mũrĩgũraga. Nĩ kũgũra tũrĩgũraga. Yes, gũtirĩ kĩndũ tũraheana. Nao andũ a Nyandarua rĩu twakĩgũra waru ciao, nao magoka makagũra kĩ? Macani maitũ. Kũgũra. Nĩwanyita? Kĩrĩa kĩngĩ menakĩo rĩ, ũtaguo. Andũ aya ũrauga Moro rĩ, na Njoro rĩ, na Warubaga rĩ, kũrĩ o kĩndũ marĩmaga. Nĩ marĩmaga ngano, nĩ marĩmaga Ĩyo mahũa. takĩaragia ũhoro wayo. No, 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 no. Atĩrĩrĩ. Mũtwĩragwo macani, Aca. kahũa, Na hore- iria, ithuothe no, no, no. tũtakĩrĩ na indo icio. Atĩrĩrĩ, Kamau. Vitu Ũngĩũka, tatu. no, ũngĩũka rĩ, ũrutagia harĩa hena thĩna ũrĩa mũnene. No per se, thirikari itũ ya Kenya Kwanza ĩtangetete mũrĩmi wothe nginya wa igwa, nginya wa kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrateithia mũkenya. No harĩa thĩna waneneheire rĩ, right? Tukamba kwarĩrĩria ho. Na ithuĩ rĩ, andũ a gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩ, tondũ nĩ twendete andũ aitũ rĩ, na nĩo makoretwo makĩrĩa thĩna mũno Kamau rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo ahinyĩrĩirio ta mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa macani. Ũngĩrora Nyĩrĩ Kamau rĩ, ta thikĩrĩria ngwĩre kaũndũ haha, wone. Ũngĩrora Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ county rĩ, Nyĩrĩ county yokire namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya in non-communicable diseases. Tondũ andũ aitũ maihũire na arthritis, andũ aitũ maihũire na hypertension. Arthritis ĩno rĩ, ĩrarehwo nĩ andũ aitũ me kũrĩa macani-inĩ nĩ kweherwo nĩ macani. Tũcoke tũke tũmarĩhe ũru. Na this is a very rampant condition. Murang'a, Kirinyaga, kũu guothe kũratuo macani. Kwoguo rĩ, hau wĩtĩkĩre, na tondũ ũrĩ mũndũ ũrĩ kayũ kega ĩ, na mwathani nĩ akũrathimĩte, ĩna ũgĩtindĩka maũndũ, ũtũtindĩkithie nĩgetha kwanza we wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ support deputy president na hinya waku wothe, nĩgetha effort ĩyo arĩ nayo ya gũteithia mũrĩmi witũ ĩke atĩa, ĩhinge, nĩgetha njohi ĩno njuru ĩrathũkia andũ aitũ Kamau. Andũ aitũ matiranyua gacohi ta karĩa ũngĩthiĩ na haha ũnyue gacohi kega, maranyua thumu Kamau. Kwoguo rĩu rĩ, we twana mũndũ akĩhunjĩrio rĩ, ndũrĩ nĩ akĩenda gwakĩhonoka, ndĩrenda ndige wahonoka we. Reke twambe tũingĩrie tũgũcokereria na rĩu wona twacoka rĩ, ndagĩka kĩbaũ tũkwaria ndeto cia cinga tu. Thank you mũno Nĩ twarĩkia ma bũrũri, nĩ twarĩkia ma rũrĩrĩ, na nĩ wakĩnjĩra o ũndũ kĩrũga wa thuku atĩ support deputy president kabisa. Kabisa, kabisa. Deputy president rĩ, kũmũ support nĩ gũ support rũrĩrĩ, tondũ maũndũ macio araria rĩ, ndararia ũhoro wa iria rĩa gwake, ndararia ũhoro wa macani make, ndararia ũhoro wa kahũa ga gwake, araria maũndũ marĩa mahutĩtie mũndũ witũ Haya, sawa. gatagatĩ. Tareke mwĩroreri atwĩre ũguo nĩ wega ĩ kana ti wega. Akwĩra nĩ wega, nĩ ũgwĩtĩkĩra. Ũrĩa mwĩroreri ekuga Ĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra. Tutafuata hiyo njia. 22488 nĩyo namba ya SMS. Mwĩroreri, studio twĩna Kĩrũga wa Thuku, mheshimiwa MCA kuma Cinga Othaya, kaunti ya Nyĩrĩ. Ndagĩka igĩrĩ tũcokererie. Ũngenagia mũno. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Mũiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma haha Mũiga taũni, na tũrakwenderia ngiri magana mana na broti nĩ cia 50 by 100, na no ũnyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano. Rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no ũtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Ndamenyire Maridadi na kũigua TV-inĩ igithĩtie na Maridadi Motors kahinda ka mĩaka 5. Thĩinĩ wa mbeca icio marehaga nĩ indeithĩtie tondũ rĩu ndiaraga rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwenda gũthiĩ thibitarĩ kana rĩrĩa ndĩ na tũmabata twa gũkũ mũciĩ. Mũndũ wothe wĩna kagĩna gake ka retirement ndagĩtigĩre gũtwara Maridadi tondũ kũu nĩ ekũbaidika. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wobici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni Maridadi. Reke ngwĩte ĩ nĩ kĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra plot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers na no tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩ ta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, mũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Twarie cararũkũ megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Congo? Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩ ta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Gĩkũ kiuga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa na ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Good, thank you mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ o rĩngĩ geithia karũcinĩ. Tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kwa ihinda o inini. Twĩna mheshimiwa Kĩrũga wa Thuku wa gũthurwo nĩ andũ a ward ĩtagwo Cinga ĩkoragwo Othaya county ya Nyĩrĩ, na kwao ndĩreciria igana kwa igana nĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo nĩ arĩmi. Githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga wa Thuku? Rĩu andũ aya nĩ makũheire gĩtĩo magĩgũthura magĩgũcokia. Rĩu ĩrorete mĩeri 9 kuma mwathurwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrũgamia ũguo wĩkĩre andũ a Cinga? Reke tuge ona tũgĩgĩũkaga hau ũguo nyambe njuge kaũndũ kamwe tondũ nĩ ngwenda kũ request my brother Wachira wa Toto nĩwe PS wa kũrĩa gwa thitima. Thitima nĩ iragia andũ mũno. Rĩu ona tiga ũhoro wa kuga atĩ ona ũhoro wa marĩhi. Ta rĩu harĩ thitima yathũkire harĩa Ngaru transformer ĩna mĩeri 3 ĩtarĩ yathondekwo, thiĩte wabici ciothe. Thitima ĩngĩ ĩrĩ hau Nyakone, handũ hetagwo Nyakone ĩrahora. Thitima nĩ ira take so long nĩ ũndũ wa thirikari ĩno, na koguo ndona harĩa thirikari ĩno ĩngĩthũkĩrio rĩ. Tondũ nao andũ a power nĩ ta marĩ na games marathaka. Koguo thitima no nyende tũrorerwo mũno namba ĩmwe. Then Kamau niĩ ndarĩkia gũthurwo rĩ, hakĩrĩ maũndũ marĩa tũkĩiamakĩte ma county, na rĩmwe tondũ niĩ njaragia handũ-inĩ ha andũ a Cinga rĩ, niĩ nĩ thiaga nginya ngakĩra MP na ngera thirikari nene. Ta rĩu ndoka ũguo nĩ ndambire kwandĩkĩra minister wa barabara na minister wa health, ngĩmandĩkĩra marũa. Tondũ minister wa barabara ndamwandĩkĩire nĩkĩ? Barabara citũ, barabara yumĩte harĩa hetagwo Mairo Ĩgaikũrũka Karũthi, ĩgathiĩ Gĩthagara, tũkanyitana na mũhecimwa wa Kabaire hau rĩ. Barabara ĩyo nĩ thũku mũno na twarutire kwĩrĩrwo rami o hingo ya mũgathe Mwai wa Kibaki. Barabara ya kuma handũ hetagwo Karĩki ĩgathiĩ Gĩcicĩ, ĩkambata ĩgathiĩ ĩkagera harĩa ndemu-inĩ, ĩkambata Mũmbũ-inĩ kũrĩa Kagica, ĩgathiĩ o Mũirũngi, nĩ thũku mũno. Barabara ya kuma Kĩnũ harĩa ha mũthuri mũtĩe mũnene wa Kairũ, ĩgathiĩ Kariko, ĩkaringa Rũrũgũti. Bara icio ũngĩandĩkĩra minister wa mabarabara na mũnyaka mwega, ngirwo bara icio nĩ igũthondekwo. Rĩu already barabara ya ĩyo ya kuma ha mũnene wa Kairũ gũthiĩ Kariko, gũthiĩ harĩa Rũrũgũti nĩ yambĩrĩirie, na harĩa ĩngĩ ya kuma ha Shinga Boys gũthiĩ ĩkaringa kũrĩa Nyamarĩ. Na barabara icio ndandĩkire na ngĩkope MP wa gwitũ, na o MP wa gwitũ nake nĩandeithĩtie mũno. Barabara icio nĩ cigwĩka atĩa, nĩ cigwakwo. CS wa health, andũ a gwitũ nĩ marĩaga thĩna mũno harĩa thibitarĩ ya level 6 Othaya, na erehire nginya kũu na akiuga niĩ ndoka gũkũ tondũ he MCA wa gũkũ Cinga ũranyandĩkĩire marũa, na gavana witũ nake agĩ support mũno mũno mũno, tondũ maũndũ marĩa ndarĩcĩte nĩ maũndũ wĩitĩ, nĩ maũndũ marahutia Wanjikũ ũrĩa witũ. Rĩu kaũndũ karĩa karatũgia thaa ici nĩ ũhoro wa NHIF, tondũ thibitarĩ ũcio Wothaya tũrenda mũndũ auma gĩcagi kĩrĩa auma kũrĩa ground rĩ, athiĩ hau NHIF ĩkaruta wĩra, tondũ thibitarĩ ũcio mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki wambĩrĩria rĩ, warĩ ũke ũteithie, onokorwo ũteithia region, wambe ũteithie andũ ake Othaya. Koguo minister nĩ okire na nĩ atwacuire nginya thibitarĩ ũcio rĩu makinya nĩ makwambĩrĩria makũũtua thibitarĩ wa level 6, na no tũragĩtindĩka. Issue ĩrĩa ĩngĩ nayo tũkoretwo tũgĩtindĩka mũno nĩ issue ya maĩ ma irrigation kũrĩa gwitũ Cinga, because na nĩguo ndĩraga CS wa maĩ mũhecimiwa Alice mũthenya aratũcerire kũrĩa Othaya, ithuĩ tũrenda kũ make Cinga 100% irrigation compliant, atĩ mũciĩ wothe ũrĩ thĩinĩ wa Cinga wĩna maĩ makĩ ma irrigation. Na niĩ nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno wa na ngĩteithio mũno nĩ the former CS wa maĩ, na tukĩheo milioni 250. Unfortunately, mbeca icio ciauma rĩ, kwerirwo MCA aikare na kũu county, mawĩra ma icio mbeca cia national government ithiragwo nacio nĩ andũ angĩ. Na mbeca icio, I'm not happy na ũrĩa irathondekwo. Ta rĩu ũngĩũka handũ hetagwo Ngarũ rĩ, kamũberethi ka inji 2 tondũ nĩko karagĩkĩrwo maĩ kũrĩa rĩ, karoka gagekĩrwo atĩ nĩko gakwambatia maĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ciagumba. It can't happen. Ũrĩa tũrenda, na nĩndĩra request MP witũ, nĩ maĩ macio mũrandi wa Changashisha irrigation project wĩkwo audit, tumenye milioni citũ 250 ici twahoire gwa thirikari ũrĩa ihũthĩkĩte, nĩgetha rĩu tũgĩcoka gũthiĩ kwĩ mũhecimiwa Alice rĩ, tũkĩmwĩrage phase ya mbere rĩ, twakinyia haha, ĩkinyĩte haha, na nĩ tũrenda maĩ kwĩ mũndũ wothe wa Cinga, onakorwo nginya Cinga Dam nĩ gũ complement kũhe maĩ mwena ũyũ wa na gũkũ kĩanda rĩ. Niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ ũrĩa Cinga yothe ĩngĩgĩa maĩ. Ĩngĩgĩa maĩ. Nĩguo. Kũrĩa gwa kaunti nakuo rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu tũrakĩheanire mĩrandi, na he mũrandi ndambĩrĩirie kũrĩa gwitũ wa ũrĩmi wa thumu wa kĩeni. Ũrĩmi ũcio wa thumu wa kĩeni nĩ very popular na andũ a gwitũ, na nĩ maũiyũkĩtie, na rĩu nĩ twĩtĩtie thumu ũcio harĩa mbeca cia thirikari ikumĩra, tondũ nĩcio irakĩambĩte gũkwama, nĩho ũkwamĩire, na nĩ tũraugire Mũkaga atĩa na thumu mũgeraga harabu? Wagĩrĩire ta rĩu project ĩyo ndĩramĩambĩrĩirie mwaka ũrĩa wa mũico tũgũka gũthurwo, no rĩu ndĩraugire tũkwambania naguo na o mwaka tũkahe andũ a gwitũ thumu ũcio. Gwitũ irio nĩ ciĩkaga wega mũno irĩmĩtwo na thumu ũcio wa kĩeni, na ndĩrerire andũ a gwitũ list ĩno ici irandĩkithirio nĩ thirikari, icio nĩcio tũrĩtũmagĩra. Koguo ndĩramera mũndũ ũteyandĩkithĩtie nĩ marĩcoka moke mongererwo hau list-inĩ icio, nĩgetha thumu woka ũgathiĩ he mũrĩmi, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũ food security nĩ ũgũtuĩka improved. No wanyita ũhoro ũcio? Ndanyita, ndanyita. Oho rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ nĩ tũrauga bataraitha ĩno ĩraheanwo nĩ thirikari nĩ tũkwenda ĩtige. Ta rĩu kũrĩa gwitũ bataraitha yũkaga either Sagana kana na kũrĩa na Rumoro. Tũrauga every sub county, ta rĩu okorwo nĩ andũ Othaya, bataraitha yao ĩrehwo Othaya. Ĩrehwo hau. Okorwo nĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ, Ĩgatwarwo. ĩgatwarwo hau Mũkũrwe. Okorwo nĩ andũ a Mathĩra, ĩrehwo harĩa. Na tondũ CS wa ngirigaca nĩ mũthuri wa kũrĩa gwitũ, mũthuri mwega wĩtagwo bwana wa mahiũ rĩ, maũndũ mothe to nginya tũkaigagĩrĩra deputy president atĩ tondũ arĩ harĩa igũrũ. Nĩguo. Ona ithuĩ no nginya tũgoka tũkageria kũmũteithia, na tũkera atongoria aya angĩ twĩ nao kũrĩa. Nĩgetha motungata macio magakinyĩra He andũ. Mũndũ wa njĩra agwĩtaga Super MCA Kĩrũga wa Thuku, Super MCA. Let me ask you, eh? Na ndirĩ na ũru. Ũngiuga ũguo nĩ menyaga ũru ũrĩ naguo nĩ mũingĩ taki. Ũngĩambĩrĩria ndirĩ na ũru. Aya, sawa. Thumu ũngĩ ũnditĩka atĩa? Auditor angĩũka kũ-audit It rĩ, is very much akerwo atĩ ũhoro wa It thumu. is very much auditable, tondũ nĩ tũhũraga nginya mbica na andũ acio nĩ maramenya ũguo ndĩramera. Na ndũĩ thumu ũcio nĩ mũihũragia mabomu, twahe ng'ania na ng'ania na ng'ania, right? Na twamũhe quantity ĩno. Ũcio nĩ mũrandi ũmwe, ona gũtirĩ mwaka ona ũmwe niĩ mĩrandi ĩrĩa ngũkorwo ngĩneana kũrĩa kwĩ county government issue ũhoro wa thumu ũgũkorwo ũtarĩ ho. Na to thumu wiki, bwana Kamau, kũrĩa Cinga ta rĩu harĩ harĩa headquarter itũ rĩ, he mĩbaũ ĩrarĩ hau. Andũ aitũ nĩ maronire mĩbaũ ĩrĩa ndagakũraga nginya thigari ona nĩ irakinyĩte kũregaga gũka hau ũguo. Ke ngwĩre, wĩ mũtongoria no nginya ũgeciragia outside the box, tondũ ta rĩu ĩyo rĩ, ona ndũngĩkiuga atĩ nĩ rũrũ atĩ ya development, no nĩ ma ciana citũ na kĩ gĩothe hau rĩ, mararĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Rĩu mĩbaũ ĩyo yathiaga gũtemwo, andũ makarehe siasa njũru mũno. Ngiuga niĩ wĩra wakwa namba ĩmwe nĩ kũ protect mĩoyo ya andũ arĩa me gũkũ na aruti a wĩra arĩa mokĩte Cinga. Ngiuga ĩtemwo yothe, mĩbaũ ta 80. Rĩu andũ makauga, ĩhĩ, mĩtĩ ĩrerwo ĩhandwo nayo nĩ mĩtĩ ũratema. Ngamũria, mũbaũ nĩ kũ wahandirwo wa gũthondeka kĩ? Eh? Na ta rĩu mũbaũ ũcio ona rĩu nĩgetha njuge ĩtemwo, wagwĩrĩire mũthigari hau arĩ kĩoro, no Ngai wamũteithirie. Eh? Rĩu nderagwo nĩ andũ hau atĩ ona niĩ thikũ 4 atarĩ ahota gũthiĩ kahinda nĩ ũrĩa makire. Tũramĩtemire, ngĩta andũ committee ya the whole ward yakwa, tukĩmĩendia. Twamĩendirie nuthu mirioni. Nuthu mirioni ĩyo rĩ, tũraka hau, tũraripĩa library itũ, nyũmba icio cia thigari tũraciripĩa na tũrairigĩra na tũrahaka thibitarĩ ĩrĩ hau itũ rangi. In fact, ona ndĩracokire gũthiĩ kwĩ arata akwa ta mũthuri wĩtagwo Watoro wa kanitha ũyũ wa Indi na andũ metagwo wa Mũkundi, maranyongerera 30,000. Tũretha 100,000 kuma wabici ya MCA iria tu CBO tũkomborithagia wabici ya MCA kũrĩa. Rĩu ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona nĩ handũ haikarĩte Nĩ handũ wega hena mũno. riri mwega. Nĩwona? Good. Koguo ni ũrĩa njugĩraga andũ a itũũra rĩakwa rĩ, nĩ atĩ maũndũ macio mothe me kũrĩa, na nĩ ngwĩraga ngakwĩra gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno tũhereire gavana Mũtahi wa Kahiga nĩ atĩ nĩ atũheire kanya ona mbeca ici cia World Fund itarĩ iroka, agĩtũ-creatĩra World Fund. Rĩu atĩ ũgũkora njakĩte ta ndaraca 4 kũrĩa gwitũ, tũkahingũra ngabara na ona iria itigarĩte. Ta rĩu to mũthĩ ũyũ rĩu tũrenda kwambĩrĩria gũita bara ĩyo tũrakwĩra ya kuma harĩa Mairo rĩ gũthiĩ Gĩthagara rĩ, nĩ tũraririe nao, tũrakiuga ona ta rĩu ona mũhecimiwa wa kũrĩa rĩu thaa ici anakĩrĩ na thĩna ũcio rĩ, no wega rĩu ũke tũteithĩrĩrio hau ũguo, tũitĩrwo andũ acio maitĩrwo mahiga, tuona rĩu ngari nĩ irambia gũkwama hau Sawa, sawa, sawa. kaira nĩ rami nayo Nĩguo. ĩgĩũke. Nĩguo ngwĩciria kĩu nĩ wacokia na njĩra ndikĩru makĩria kĩa ũrĩa ũgĩkĩire andũ We a nawe Cinga. nyendaga gũtiga ũtarĩ na nganja, tondũ rĩu we ũhana ũngĩrekererio hanini ũguo nĩ ũgũkong'oria mũndũ na njĩra nene mũno makĩria. Rĩu ndiendaga gũtiga loose ends handũ. Mũruna waku ũgwĩtwo mheshimiwa Gacino wa kũrĩa Kanjuĩrĩ ward nĩ arakũgeithia. Nĩ MCA, aranjĩra geithia Thuku mũno, nĩ mũrata Ndageithĩka. wakwa. Ĩĩ, nĩ twĩ ndũgũ. Andũ aingĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, Kamau, wethi na mbere na wĩra waku wa kũria andũ acio ciũria, one atongoria nawe wĩ mũũria wa ciũria Inooro, koguo we ndũkagũagũe, wethi na mbere na wĩra waku. Nĩguo andũ aingĩ mandara kana manjĩra ngamũria ciũria na njĩra ona nĩo mandeithagia na ciũria ici muonaga ngĩũria. Na njũragia ngĩetherera wega. Na tũgakena mũno nĩ ũguo. Good. Nĩ ngwenda ũkiuge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itakũrĩtie, ũndũ ũngĩenda kwĩra andũ atĩ na ndagĩka ta 3 ũguo ciaku cia Cia kũhe rũrĩrĩ ũhoro. Kwĩitũrũra. Kwĩitũrũra wĩgangare gũkũ kwa Inooro na wathiĩ Cinga ũmageithie mũno. Nĩguo ngwĩka rĩu, ngiuge nĩ ngatho mũno, nĩ tũkenaga mũno nĩ gũtwĩta kũndũ gũkũ. Njĩre andũ aitũ issue ĩyo ya ũhoro ũcio wa NHIF nĩ tũrabuatana nayo mũno mũno. Na makĩria Nĩ tũrenda andũ aitũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ hakoretwo hena gathĩna ka ũhoro ũcio wa NHIF harĩa Othaya, ĩyo level 6 nĩ tũraũ address mũno. Ona thibitarĩ nyingĩ NHIF nĩ tũĩ nĩ iragia andũ, no president witũ nĩ augĩte irũngũ na nĩ tũkũgeria kũpambana nĩgetha motungata macio mamakinyĩre na njĩra njega. Oho nĩ njũĩ kwĩ areas iria andũ aitũ mangĩenda kuona tũkĩ address, ũhoro wa mataraca marĩa matigarĩte, ũhoro wa tũbara tũrĩa tũthũku, icio cio no nginya tũkorwo tũgĩcitingĩtĩka, na especially andũ a kũrĩa Cinga, tondũ niĩ nĩ thauti yao ya kĩũteti. Niĩ no nginya nganengereria okorwo nĩ MP witũ, Mheshimiwa Mount Kenya, no nginya ngamũnengereria information ĩrĩa ĩrauma kũrĩa gwitũ. No nginya thirikari nene harĩa hena gathĩna ta bara icio ũraigua tũkiuga ũhoro wacio, right? Icio no nginya tũikare, icio no icio gũtirĩ tũgatiga kwaria ũhoro wacio nginya ithondekwo. Bara ĩyo ya kuma demu kwambata ũguo nginya kũrĩa rũgongo, ĩyo nĩ ĩturaga andũ aitũ mũno, na nĩ bara ĩra ĩna nĩwona Cinga Tea Factory ĩrĩ o hau ũguo, kuo nĩ bara ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũno ĩthondeketwo nĩgetha nginya ũrĩmi wa macani maitũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra njega. Koguo njĩre andũ aitũ meyumie, na makĩria njokere to support Mheshimiwa Deputy President na njĩra nene mũno. Nĩ arageria kũhũrwo na gũcambio mũno, no mbara ĩyo arahũrwo arahũrwo nĩ ũrĩa arageria gũtũteithia, tondũ ndauga atĩ Deputy President iria ndararũĩra tondũ kwĩ iria arendia, macani ndararũĩra tondũ kwĩ macani make arendia, nĩ arĩmi aitũ arenda mone mbeca ciao na matige kũiywo. Ũhoro wa kahũa, kahũa kau ararũĩra, ndarauga ũguo nĩgetha endie kahũa gake, nĩ arĩmi aitũ arenda kuona makĩneo mbeca ciao. Ũhoro wa njohi ndarauga ũguo tondũ we nĩ anyuaga atĩ kana nĩ ĩthũkĩtie gwake, nĩ andũ aitũ rũrĩrĩ rwitũ kũrĩa rũthiĩte rũthũkĩtio nĩ ũhoro ũcio arenda tũrũnge. Na tũkauga ithuĩ twĩ ma MCA mothe ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tũkanyitana na mbunge itũ, tũkanyitana na magavana itũ, tũkanyitana na ũtongoria wothe, ithuĩ twĩ thutha wa Deputy President na maũndũ macio ararehe ma gũthondeka andũ, tondũ ithuĩ nĩ tũikarĩte thĩ nake. Inyuothe. Kamau. Inyuothe. Ithuothe, tondũ rĩrĩ Inyuothe atongoria mwĩ thutha wake. Twĩ thutha wake, tondũ rĩrĩ maũndũ macio ndũĩ inyuĩ mũrehagĩrwo story gũkũ, tondũ andũ masponsaga headlines gũkũ makigeria Eh, ti gũkũ kũmũhũra. gwitũ, no anga. Ti gũkũ ndauga, bũrũri-inĩ ũyũ cia kũmũhũra, no ithuĩ rĩ tũikaraga thĩ nake ũguo tũikarĩte thĩ hanawe, agatũtwara ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya, and we know the man means very well for our society. Na reke ngwĩre Kamau, mũndũ ũrendera andũ ega rĩ, na njamba ya andũ nĩyo mambaga kũnyitĩrĩra. Koguo mũthuri ũcio ithuĩ no nginya tũmũnyitĩrĩre, ona atongoria aya angĩ aitũ rĩ, onao no nginya, tondũ ithuĩ rĩu twenda kũnyitana gĩtarũ gĩkĩ gitũ ta atongoria, nĩgetha thirikari ĩno, tondũ nĩ thirikari itũ na nĩ ithuĩ twereheire andũ aitũ, tũka make sure nĩ mara benefit kuma harĩo. Na koguo rĩ, mũthuri ũcio gwĩtwo bwana Mheshimiwa Rigathĩ, tondũ no ũgĩtũtongoretie rĩ, na maũndũ macio arauga nĩ maũndũ ma goro mũno. Ta rĩu reke ngwĩre bwana Kamau, maũndũ macio mangĩ mangĩ mangĩhingwo ũguo arauga atĩ ta rĩu ũgĩthiĩ harĩa Othaya, right, ta rĩu wathiaga harĩa ũgakora Kamau bonathi yaheanwo, wonagwo mĩtu, matĩrĩthi, indo cihũire ngari ũguo. Thaa icio bonathi ĩkiuma, andũ marokaga kũu magathiĩ magakombe mbeca ingĩ, tondũ macani manyihirie mbeca, andũ aitũ matuĩkire ngombo cia mabengi, right? Maũndũ macio nĩmo tũrauga Kamau no nginya meke atĩa, magĩthondekwo. Na ngĩrĩkia biũ Kamau rĩ, ngĩrĩkia biũ, he mwarimũ ũretagwo Kamenju harĩa, njĩre family yake pole. Royce Kim na bwana Kĩgia nĩ arata akwa, ndĩmere pole nĩ ũndũ wa hau maragĩtigirwo nĩ endwa ao, na Mheshimiwa Kabaire ũguo ngiugire haha, na harĩ mũtumia ũranjĩkagĩra campaign mũno wĩtagwo nyina wa mũgũnda harĩa Kĩnũ, nake njĩre andũ ake pole, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Na njĩre andũ aitũ ũrĩa ndĩmeraga, niĩ ndirĩ mũnene wao, ndĩ ndungata yao, na niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno, tondũ andũ a gwakwa mangĩhutio njiguaga ruo rwa biũ Kamau. Ona ũhoro ũcio ũraigua Asante. tũkiuga wa njohi, Nĩguo. tũraigua ruo tondũ tũraikarania na andũ acio na tũkona ũrĩa ĩreka andũ ĩrathũkia andũ aitũ. Koguo njĩre andũ aitũ atĩ twĩ hamwe mũno mũno makĩria, na maũndũ macio mothe tũrenda gũkorwo tũgĩka, tũgwĩka twĩ hamwe. Na njĩraga andũ aitũ kwaria nĩ kwendana, ona harĩa mũrona hena gathĩna Nĩguo, ũguo, nĩguo. tũgoka tũkaranĩria, tũgagĩthonga mbere. Thank you mwesha. Thank you, my brother. Kĩrũga wa thuku. Ah, thank you, my brother. Ngeithi icio ũcikinyie cinga. Ĩ, ngũcikinyia. Asante. Na nĩ wagĩirio nĩ andũ aingĩ mũno, ona akũyũ wa thoko ya Mudavadi, nĩ MC wa kũrĩa mauga ngũgeithie, na mũrwaru nĩ nguona makĩnjĩra ngũgeithie. Ngeithi nĩ rita kĩondoka. Asante. Thank you mũno. Tũkinye hau nĩgetha Nĩ Njoroge ngatho. oke Ĩ, nĩ ngatho nake mũno. arĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ndagĩka icio itigarĩte. Asante. O mũndũ na wĩra wake. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe.